wadi-inĩ ya Nyakĩo handũ hetagwo gwa Karangatha niho tũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũhe andũ arĩa akũrũ irio, na nĩ twa manage kũhe aciari 50 irio, harĩa twahota kũmahe mĩtu na cukari na mĩcere na maguta ma kũruga. Na ũndũ ũyũ nĩ tũwĩkaga nĩ tondũ he maandĩko moigaga atĩ ũndini ũrĩa wa ma nĩ gũthiĩ kuona andũ akũrũ na ciana cia ndigwa, na nĩkĩo twĩcirĩtie nĩ wega tũke tuone andũ akũrũ na nĩgetha tũmateithĩrĩrie onao mone gĩa kũrĩa. Nĩ tũrakenire mũno na tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mwana ũmwe witũ kũririkana atĩ no acokerie acũcũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twamũrũgagie mũnini. Tukauga Ngai wa muoyo amũrathime. Ũmũthĩ nĩ tũkũrara tũhũnĩte, ona nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkenete nĩ kũrĩa kĩrĩa tũreheire. Rĩu ihoya rĩakwa nĩ Ngai amuongerere na amwaramie nĩguo ũndũ ũyũ athiage naguo na mbere, ongererwo nyingĩ na arathimĩrwo nyingĩ, na nĩguo ũndũ ũyũ ndũgatuĩke ũmũthĩ nĩ mũthia waguo. Andũ anyinyi ti aingĩ mũno tuonete, niĩ ona nguga Ngaruthi nĩwe wa mbere kũmuona. Mũndũ ũngĩigua akuithĩtio mũrigo wa gũkorwo akĩheana kĩrĩa enakĩo kana wa gũkorwo akĩgayana kĩrĩa enakĩo na andũ arĩa athĩni, nĩ wega mũgetha kana ona inyuĩ mũnyitane, kana ona ongorwo ndũrĩ na mũndũ wa kũnyitana, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte ngurubu itũ ndĩkoragwo ĩ limit. Na tũtireka ũndũ ũyũ wĩ wa gũtũhe benefit cia baita, tũreka ũndũ ũyũ wĩ the art of merited virtue, atĩ ituĩke stepping stone to the larger society within our country. Kata keki, kata usiogope.